Haya. Mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩ atongoririe mĩhang'o ya gũkũngũĩra mambura ma mũthĩ wa thothaitĩ gũkũ Nairobi, kũrĩa arugũririe tabarĩra itiganĩte iria irahutia thothaitĩ. Tumesema hapa ya kwamba wale wa Icera rĩa president rĩambĩrĩirie mwena wa Dandora kũrĩa arugũririe kĩganda kĩrĩa kĩrakirwo werũ kĩa New KCC marĩ hamwe na gavana wa Nairobi Mike Sonko. Na haha nĩho mũtongoria wa bũrũri oririe ateti mateanĩrie ũteti ũtarĩ na kĩguni merekerie mahinya mao harĩ gũteithĩrĩria gũkinyanĩria itugĩ inya cia ũthii wa na mbere. Hakuna haja ya tukiamka asubuhi ni siasa, tukilala asubuhi jioni ni siasa, na kule mwananchi anaumia kwa sababu ya kazi ambayo inatendeka. Kuma Dandora mũtongoria wa bũrũri erekera ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia Upper Hill kũrĩa ahingũrire gĩikaro kĩnene kĩa Nachu gũkũ akĩranĩra wĩrutĩri wa thirikari wa kũnyitanĩra na thothaitĩ nĩguo gũkinyanĩria itugĩ inya cia ũthii wa na mbere. Serikali yangu itaendelea kuhimiza na kuimarisha cooperative zetu ndio ziweze kuendelea kukua. Mwena-inĩ wake mũikarĩri gĩtĩ wa Nachu Francis Kamande auga nĩ mbica njega kuma kũrĩ thirikari rĩrĩa yonanĩtie wendi wa kũrutithania wĩra na thothaitĩ itiganĩte, akiuga ĩno noyo njĩra ya gũkũria bũrũri. Nĩ ũma nĩ atĩ maũndũ ma cooperative nĩ megũcenjia tondũ tũkĩte na mĩbango mĩerũ ĩrĩa thirikari ĩngĩmĩhũthĩra nĩ kũrehe ũkũria wa ciama cia cooperative thĩinĩ wa Kenya ng'ima. Oho Kamande nĩ athingatire thothaitĩ itiganĩte o ũndũ ũmwe na thirikari kũhũra njeki gĩtugĩ kĩa waki wa nyũmba cia raithi, akiuga thothaitĩ irĩ cemba kũruta wĩra wacio. Mũthĩ wa Ushirika Day ũkũngũyagĩrwo o mwaka mweri wa mũgwanja arĩ ta njĩra ya kũnyitithania thothaitĩ itiganĩte na gũkũngũĩra ũhotani wacio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi.